Amarĩtwa njĩtagwo Gadi Gĩtheng'ũ wa Njũgũna, mũciarĩrwo wa gũkũ Mũtonyora C, na ngagĩthomera o gũkũ. Niĩ baba wa kana karetwo Winnie Waithera, karĩa karenda gũthondekwo kena thĩna, karenda gũthĩnjwo kena thĩna wa ngoro, nĩko gaka twĩnako. Mami wao etagwo Jane Njambi Waithera, na nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩhoya andũ a wendi mwega gũtũteithĩrĩria thĩinĩ wa gũtwarithia ũhoro ũrĩa twĩnaguo wa kana kau gũthondekwo, tondũ nĩ twamenyire kena thĩna ũcio through gũthiĩ mathibitarĩ maingĩ, na rĩu nĩ tũkoretwo tũgĩtirithania na ũhoro ũcio. Ndĩna twana tũtatũ, ka mbere egwĩtwo Princess, ga kerĩ David, na ga gatatũ nĩko Winnie Waithera. Ka mbere kena thĩna wĩtagwo cerebral palsy na ĩngĩ ĩtagwo autism. Nako gaka ga gatatũ nĩko twamenyire kena thĩna wa ngoro, no mbere ĩyo tũtioĩ, gakoretwo gaciarirwo December mweri 29. Rĩu nĩ twagĩkorirwo tũkĩambĩrĩria kiriniki ota ciana iria ingĩ, na twamenyire kena thĩna thutha wa gũthiĩ kiriniki ya gatatũ. Hĩndĩ ĩyo Winnie arĩ na mĩeri 4, magĩgĩtwĩra mwana ũcio ngoro ĩyo yake ĩ kũndũ ĩtarĩ na mĩkiha ĩratwara thakame wega, na gwĩ kũndũ ĩna marima merĩ, na he thakame maita merĩ ĩgatwarĩra mahũri. Nĩ ũguo mwana ũcio nĩkĩo araikara akĩhũmahũmaga, magĩgĩtwĩra ĩyo ti pneumonia, nĩ mũrimũ enaguo wa ngoro. Arwaru na rĩu mena kana gaka kena mũrimũ wa ngoro, nĩ tũkoretwo tũkĩgeria ũrĩa tũngĩhota nĩgetha tuone mbia icio, na tũgeretie tũgakinya mũico, na mũgũnda irio ciothe nĩ ciatwarirwo nĩ maĩ, ũguo na kĩndũ gĩa kũrĩa nginya gĩa kwendia gũtirĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩkĩo tũrahoya andũ a wendi mwega